He showed the governor where to Ũteti ũrĩa ũthiũrũrũkĩirie riboti ya mathabu ma mahũthĩro ma mbeca thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu ũronekana kuoya mwerekera mwerũ rĩu thutha wa mũnini wa President William Ruto gũtetera na njĩra nene mahũthĩro ma mbeca citanyihĩire ciringi birioni 2.5 thĩinĩ wa mwaka wa kĩmbeca wa 2017 na 2018 iria cirarĩkana ciahũthĩkire na njĩra ya kũrũgamĩrĩra motungata matiganĩte ma thirikari nene. Budget ya Kiambu hakuna mambo ya retired president, hakuna mambo ya South Sudan, hakuna mambo ya State House. Huyu baba yao aulizwe tu mambo ya Kiambu. Mambo ya budget na wale wana print budget audit report ni Auditor General. On Tuesday, Council of Governors wameita Auditor General na wameita mkubwa wa mahesabu huko Treasury waeleze hiyo karatasi ilikuwa kwa budget yangu ilitoka wapi. Sasa mimi nashangaa hata mtu unakuja kuuliza baba yao mambo ya State House na mambo ya South Sudan na mambo ya retired president. Huyu baba yao atajuaje hiyo maneno yanaendeshwa namna gani? Na kazi yake tu ni hapa Kiambu. Thĩinĩ wa gĩikaro gĩa kamĩtĩ ya Senate kũrĩa Waititũ ekinyirie rĩrĩa ũhoro ũyũ wahithũkire, nĩ kwagĩire na njorotano cia ũrĩa mathabu maya maingĩrire riboti-inĩ ĩno, na kũngĩkinya thirikari nene nĩyo ĩbatiĩ gũcokia ciũria ciĩgiĩ mbeca ici ta ũrĩa Ruto augĩte. Kĩũria gĩgathiĩ na mbere na kwĩyumĩria kĩa kũrĩa mbeca cia kaunti cithiĩte angĩkorwo citiahũthĩkire thirikari-inĩ nene, ona gũtuĩka Waititũ augĩte mũrũgamo wake wa kĩũteti nĩguo ũramũikia thubu-inĩ mũhiũ. Mimi nachorewa kwa kila njia kwa sababu ya kuonekana ati mimi niko kwa tangatanga. Aikari a Kiambu magweterera thikũ 45 iria mũtari wa mathabu ma thirikari aheirwo nĩ Senate gũtabania ũthuthuria mwanya wĩgiĩ mathabu maya, no kĩũria nĩ gatagatĩ ga thirikari nene, thirikari ya kaunti ya Kiambu, wabici ya mũtari wa mathabu ma thirikari na mbunge ya kaunti ya Kiambu, nũ ũrabotio ũngĩ haha? Ndio sasa mas Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Sasa na masomo.